Bata umwe utumaga atumia mohanda kurio magathiaga clinics niguo makarigiriria kugia ciana ciena virus ya HIV angikorwo mena virus icio. Uthuthuria uria wiriga gwikwo ni kiama kiria githaitagira aria mari na virus ici kioikaine ta NACC wonanitie ati gitaru gia gatagati wa bururi kaunti ya Murang'a niyo itongoretie na gicunji kia 4.2 hari atumia kugia ciana iri na virus cia murimu uyu. Mubunge wa Mathioya Peter Kimaria akiuga ihinda ni ikinyu riu thirikari yongerere mbeca kuri ikundi iria ithomithagia muingi uria megwithema kumana na virus ya murimu uyu. Na thirikari take that jukumu ya gucokia uhoro ucio wa sensitization ya HIV AIDS infections thĩinĩ wa bũrũri witũ na njĩra nene. Minister wa ugima wa mwiri Murang'a Joseph Bai augite maumirira maya maumanite na mugomo wa arigitani gikiro kia nurses uria wiriga kuona atumia aritu matiathimirwo na higo ya strike atumia ingi matiathimirwo. Riu hau niho ciana nyingi ciaciarirwo ciena HIV. Aya eri mararagiria thibitari-ini ya Nyakianga gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya hindi ya urigitani utari marihi guku aria marateithikire na urigitani uyu magitariria. Ni ndathimwo na ndakena ni guthimwo ni tondu ni kaba kwimenya na atumia aria mokite kaba mangitikira guthimwo memenye nigetha ona aria nini mangiheo twana makorwo twana tuu tukinyanire. Ngukaga thibitari nyo ndikoi kwina thibitari ya tuhu no ndoka ndakora iku no ndauga no wega. Ngiribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.